Yes, nĩngatho cia mwanya mwereri wakwa wagwo kwa Mumbiza TV agakunyita ugeni na gacokia ngatho muno niwe twiroragĩra we ukoragwo subscribe nitugaga nĩngatho cia mwanya muthenya wa umuthi ndina mugeni wa mwanya muno na nĩnjũĩte mugeni muno rĩngĩ nĩ muonete rĩngĩ channel-inĩ ĩngĩ gũkĩringana na maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere itegũthiĩ na mbere muno reke nyambe ndĩmũnengere kamweke gaka abe atugeithie tucoke tuhutie hanini karugano karia karagithii na mbere nigetha onawe ukorwo ugitaukwo interview ya muthenya wa umuthi ni njitagwo Mumbi wa Shira na guku ni kwa Mumbi's TV ngwiraga nginya kure mwena wa Facebook mwena wa TikTok tukoragwo kuu na no utufollow kugerera Mumbi's TV mwanake yes uhoro waku urata yes karibu sana guku ni kwa Mumbi's TV thank you urata guti na uri Gwiciri tutionanite tutirigaine ni unjihithite muno riu no ngwirire happy new year nduri urakora mwako nduri urakora turaugire ni happy new year nginya May uguo niguo ni kawaida itu yes mwaka uragutwara atia we mwaka urari mwega tiga no tumaundu turokire hau gatagati-ini kandu matarenda tuhorere na turakiuga uguo mategutethana na tutikumahe na nyumutikumahe tutikumahe tondu nitumahete gitio miaka mingi no tuonete gitio kiu kironekana tari guya twinaguo wow yes ni waje na mururumo munene muno yes ndukiambia twire maritwa na wambe githia rori yakwa hamaritwa njitagwo Peter ndi muhuri wa biashara Thika na ndi haha ni undu wa rugano rwa my sister ni nie njokete sister yakwa na we ni umucoke yes tu ni mukuru wakwa yes oh sister yaku rigi etagwo atia ni tumuwe nigetha mwiroreri witu rigi akirigo sister uyu ni uriku yes my sister etagwo Naomi wa Mwangi ni muini wa nyimbo cia gospel na ndikwenda kuga arari mutumia wa mundu tondu ithu ta family gutiri undu tocio tuwi tondu hatire uira tondu uira ni kiria gitige na ruracio na whatever yes mutumia tuka mutumia ni yes kida kinya hau no mutumia tuka mutumia yes ne rege mwanake agithie kwao arakiuga kana mutumia tuka mutumia mutumia tuka mutumia ni kurora andu ake na gukinya makinya maria magirire ma ugikuyu ugu no mutumia tuka gutuka mutumia yes when you can tabia ni gucokeria data yes yes okay ni watwira ni wambiriria uhoro wa sister yaku na gwiciria niwe turona guku online na mwiroreri witu reke tuhuti hanini karugano ka your sister ni mundu gwitwo Naomi na niwe kuragitwika ni mutumia wa mundu gwitwo Ngunjiri tumugwete ndira tuhuthira mutumia yes na niwe mwari wa nyina yes na mwanake uyu gukiri na maundu maingi muno maragithi guku online na ndio ndeto mukinyiti ha kana utuhutirie hanini haria ndeto ne yajiririe nigetha mwiroreri witu akorwo akimenya rugano rwa umuthi yes my sister ni acemanirie na mundu na makiambia guikarania na makigia ciana o magithumburanaga na kihiko kiu kiao gikorwo kihiko gugita kihiko nie na mikaranirio yao igakorwo na mathina maingi to a point ni magia na mwana we na mathina na ni magia mathina ma mikaranirie so mathina mau makaresort to mirimo na ni moyo ino giukite ka kidi social media yes ni magia mathina ciana ni mwana ni arwara gutigana magutiana tugire ta gutigana tondu ni guikarania maikaranagia actually ithu ta family ithu ni ithu twakenire muno muikaranirio cio wathira tondu murigo ria twakuite ta family na mathina maria mari ho tumetaga ma after mathina maria mari ho yambiririe gathina yuka gitwika tumathina tuingi so I would call it a vicious cycle of problems so one problem leading to another yes riu mathina mau ithu ta family nitwakenire muno kinya mukijana tagiathira yes ni kumini mwiritu anyine hinya gurithio kana mwiritu itu ni abusagwo ni ahuragwo ni etagwo maritwa na akareherwo andu angi mokaga nyumba gwake na ni tumoi na rugano ruru rwathi na mbere ri tukumara line tondu ni marahoya nginya interviews ni gukurehera we mwenyewe umeke interview yes tondu kuri andu my sister ugwa athi through ya depressed na kiria ri kuri otumundu tungi twina kuu thutha twahuthikire na tugituika depressed na tugitiganirio na ni turahoya chances ona tutuke tuithurure
Yes. Aria mari maigagirira kiugo giki. Tuge atiriri tondu kuringana na interview ria arekire ri ni ndaugire oire sister yakwa nake mucokia nyumba na akiuga amucokia atari mutumia koguo agĩkorwo ndamucokia atari mutumia ri he maundu maria mekagwo ni mutumia na muthuri toko ni akimethaga kundu na njire na riu andu amwe acio mahũthirwo ri kana mekire ũguo ri aingĩ ao after deka interview YouTube ĩrĩ ni maroire namba yakwa ni mari reach out na ni marauga ni marenda platform moke meyarie so to my sister tuwe na mathina mau. Yes. Wow, ni turakorire kwa mundu gwitũ Wambui wa Mwangi na ni wakorirwo ukiaria ma na no nyende hanini utuhutirie uria wakorirwo githirie kuroka mundu wa Wambui wa Mwangi na utwire nginyanagia na riu tucikinyite nginyagia na riu ri na niki giatumire muno wende kwiyumiria na kwaria tondu one kwamba kwiyumiria tondu hari na a lot of fabricated stories sitari mundu wokaga gutheria so ateka advantage gukorwo my sister that is stable mentally ndangihota guka gutheria guo nona agacoka gathie ahead mathina maria agereirie sister yakwa amutiga one oire kairitu kau ke naive onake no igure akiuga guo the lady was very naive so twamuheire oire kairitu tutikohe tutithu twamuheire oire kairitu kega karahota gwitwira matua na kiria aracokirie ndagika mwico aracokirie mundu utari na meciria makinyiriku mundu depressed na mundu confused na mundu tete hope ya maisha koguo kiria kiratumire ndeyumirie ni kuona mwena uria ungi ni take advantage wa gukorwo gutiri mundu uroka ku dispute uria marauga so na ma fabricated stories muingi uroka gwitikia rugano ruriku ruria na tondu ni mathiraivite na makaria na fabricated stories issues na manipulation ri nicio ndirenda guka ngitheragia. Yes, tondu my sister at the right moment she's not in the right state of mind ya kuka ku dispute so ikweyaria nona so magakoma giteka advantage yo. Yes. Riu ni kahinda kaigana atia kumahindira matikana I think riu ni miaka 5 no ni tamatiganite tene tondu ni wakiguite muragikana na mundu no ti mutumia waku ri kugu andu acio matiganite tene atimia yake yathigite tene. Yes, actually it ended before they started. Yes, that's what I would say. Okay, kuringana na mwena uyu ngiri ni turona uria we aratariria na agakiuga karugendo karia athite na ciana icio does it mean kahinda gaka gothe ri sister yaku ndagiaga we onake ndeciragia ringi ciana ciake no cikorwo cikimubatara kana hena handu aimitwo ringi gugikorwo agikara na ciana ciake? One miaka 5 ri twambe tuge my sister ndari na stability ya meciria na depression no ehagiriria. The other thing ni intimidate kwa muno na kama nipitwo so ugekora okorwo gwatwika ciana ni akuona ri ni gwekira grow condition ni roigure ngiuga gutiga grow conditions ndungiuga ati mundu akinye thaa cigana niwe nyina wa ciana athicoke muhe ndagika 10 one ciana, you know those conditions ni cia muhinyagiriria muno nona so gwacoka gwakorwo atiriri ucio rimwe ri ni ahuragirwo thimu akarega kuoya kuguo na ciana agithi kuoya ri ringi rimwe ndeguciona. Yes. Kuringana na watho ri mwana giri gwikara na muceri wa mutumia mbere ya kinyitie miaka 18 video ni agacoka gutua matua make. Yes. Wathire atia ati ni gwikara na agenda ino ciana ci gwikara na agenda ino? One wa mbere wari mwiyendo ni mwiyendo ni gutongorio ni mwiyendo tondu kwi mundu ra feel ni more entitled than the other, like he is more of a parent than the other parent. So wacoka gathi atiriri mundu agakorwo na gacirithi kidogo no ti pesa ina kuria irini cia kiburi ugakorwo ni arahota kuiguithia andu tariu he mbeca ciarutitwo ni cia gutwara mwana thibitari ni manci atwarire mwana thibitari no mbeca icio ni cia kuthikire ku sabotage na gwika maundu mangi muno moru evil
o mbeca iria ciahotithĩtio cia gũtwara mwana thibitarĩ. So reke tuge nginya makinya marĩa twakinya ma borithi na whatever, mbeca icio nocio ciahũthĩkaga gũtharia ũira na whatever, na kũhakana kũrĩa guothe twathiaga, maobici marĩa mothe twathiaga. So ũgakora mũndũ ta gĩthũkũmire mbia, nena mbia, nĩ aracihũthĩra gũthiĩ sabotage makinya marĩa mũrakinya. So karũgano kau nĩ gakorirwo karitũ mũno. Ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ, haha my sister atuĩkĩra unstable meciria rĩ, agĩtĩka advantage ya ũndũ ũcio. No ta rĩu ana akiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo sister yakwa ti stable meciria rĩ, ndangĩnengerwo ciana. Na ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ, o ũrĩa arauga my sister ndarĩ stable meciria rĩ, he maũndũ we acukagĩrwo ekaga mana gũkũ nja, na niĩ ngĩũrio rĩ, angĩkorwo no tũgere gacĩra kau rĩ, ona ithuĩ no tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndangĩikara na mwana wa kahĩĩ angĩkorwo nĩ ekaga maũndũ marĩkũ, tondũ kahĩĩ nĩ egũga-assimilate maũndũ marĩkũ. Yes. Hĩndĩ ĩno mwena ararwara rĩ, tondũ nĩ ndĩraririkana hĩndĩ ĩyo, by the way nĩ ndirarikana ga-story kau, inyuĩ nĩ mũrahanga? Hĩndĩ ĩno mwana ararwara nĩ arenda gũthiĩ India, nĩ arenda gwĩka atĩ, inyuĩ nĩ mũrahanga mwana wanyu? Twarĩ part and parcel, though tũtiarĩ na ũhoti ũcio mũnene, especially rĩrĩa marĩ Kenyatta, we used to visit them. We also mobilized our friends, kwĩ andũ mekĩraga mbeca paybill-inĩ ĩyo. Personally nĩ ndachipire in o hanini mũno, ndiarĩ tondũ ndiakĩrĩ na ũhoti, ndakoretwo ndauma na thukuru. So tũtikiuga tũtianyitĩrĩire, then no twamahoyagĩra tondũ no twamenyaga their win is our win. Yes, yes. Ciana nĩ ciũĩ nyina? Ciana nĩ ciũĩ mamu wao, no kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndathire ngĩmaka mũno, tondũ hĩndĩ ndagĩire na chance ya gũikara na kahĩĩ, na ngĩigua ndeto iria keragwo nĩ cũwe wa mwena ũrĩa ũngĩ, na gakĩnjĩra kerirwo nĩ cũwe. Na ona ndirĩ ndera mũndũ by the way, no rĩrĩa ndĩgĩa ihinda kana ũguo marenda tũtitimũrane social media rĩ, ndeto icio nĩ ndĩciaria na nĩ ngaciuga ciothe. Na ũndũ ũcio ũngĩ njuge, tondũ my sister ndarĩ na ũhoti wa gũka kũrũa mbara cia social media, niĩ nĩ nguoya mbara ciake ciothe cia social media. Anything that will be fabricated, falsely told, I will always come up and clear the air. Na nĩ tũkwaria maũndũ maingĩ mũno. Na njĩra Ngunjiri, debate ĩno ndageciria nĩ hũthũ mũno, tondũ previously aracikaga atarĩ na mũndũ wa kũmũcokeria, so mũndũ othe aretĩkagia ũrĩa arauga. No ithuĩ tũikarĩte nao hakuhĩ rĩ, nĩ tũĩ ũma, na kũrĩ andũ moĩ ma, na andũ tũngĩta haha tũmabange maheane rũgano rũu ũrĩa marũĩ, you know. Na ndĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndĩmũhete gĩtĩo ta mũthuri, nĩ mũthuri wa nĩ baba wa ciana cia sister yakwa, wanyita, na ndĩmuoyaga ta my elder. No this time round ĩroneka atĩrĩrĩ, hata wajinga wanazeeka. So no wĩkorwo gĩciria ũrahe mũndũ gĩtĩo tondũ nĩ mũkũrakũrũ gũkĩra, no kumbe arakorwo na ũrimũ. Na ndĩmwĩra atĩrĩrĩ, mbeca icio arahũthĩra kũrĩha bloggers matũrume matũtanish. I wish no atige gũtuĩka myopic. One mbere ĩyo nĩ atĩrĩrĩ, Portia ndarĩ ararĩkia gũthondekwo, na he surgery ĩ mbere ya Portia, I think akinyia mĩaka 12 around there. Mbeca icio arahũthĩra kũ-fund bloggers. Please, katangĩciga handũ hĩndĩ ĩyo yakinya rĩ, tondũ nĩ gabatara mbeca nyingĩ surgery ĩyo rĩ, agokere Kenya nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũbeca tũu nĩ tũndĩige rĩu, unwise him arahũthĩra mbeca icio kũ-fund bloggers, which is I pity him, because ĩyo nĩ sign ya desperation na kwaga ũũgĩ. Yes. Rĩu ũhoro ũkinyĩte hakinya rĩ? Thaa ici ũrĩa tũreka rĩ, nĩ kwamba kuhakikisha sister itũ nĩ stabilize meciria, tuone nĩ agĩa the right care in the right environment. Kuma hau nĩ tũreciria ũrĩa tũgũcoka igoti-inĩ, because tondũ cira ũcio watuirwo mũndũ ũrĩa ũngĩ mũrwaru, ũndũ atangĩhota gũthiĩ gwĩtetera igoti-inĩ. Cira ũgĩtuo ndarĩ ho, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo arĩ meciria make nĩmo mabogothaire hau. Yes. Na depression at the same time. No tũrenda ugĩte aina mũrimũ wĩtagwo epilepsy. Yes.
Oh, can you confirm whether she's okay? In terms of Ogwarauga thagici ati thaa icio na mungithi igoti-inĩ rĩ no akorwo akineo ciana kũringana na condition yake. Oh, my sister. So nikio ndakwira atiriri mubango uria wiho mbere ri ni ambe stabilize meciria tondu depression ni honagwo nego depression ni honagwo. So the only thing maybe tuge ya guikara nayo lifetime ri ya manage in lifetime ri maybe ni epilepsy. Tondu epilepsy ungigia kwanja ri mundu mugima tondu aragire hindio maraikaranagia na mundu ucio gutuika chances cia kuhona ikoragwo ci very minimal. Yes. Oh. Kahinda gaka gothe ri ka miaka iyo yote ri sister yaku ni gukorwo rĩngĩ agĩthiĩ rĩngĩ kũmuvona mũtũrĩre wake ni akũgĩa mwana ũngĩ. One by the way ni igutha inene muno tondu with her condition ndangĩgĩa mwana ũngĩ especially in epilepsy. Tondu you can imagine akiga conversions mũritũ so no agĩa mwana ũtarĩ mũkinyĩrĩku kana mwana gũcoka agĩa na mathĩna mangĩ to ũrĩa Portia agĩciarwo harĩ na mathĩna mau na niho Portia arutire mathĩna mau mothe. Niho aruta he mamu wao. Ti he mamu wao tondu gwitũ gũtirĩ mũndũ wĩ gĩbaba from the lineage watu dig deep how gwitũ gũtirĩ kwagĩa mũndũ wĩ gĩbaba. My sister arwarĩra kwa Ngunjiri. Arwarĩra gĩbaba kwa Ngunjiri. Arwarĩra gĩbaba kwa Ngunjiri. Sister yako ndarĩ akona thĩna wa mwĩrĩ na gwitũ na ũngĩenda tũthi to dig how deeper kwa mwena wa baba kwa mwena wa mami gũtirĩ mũndũ wĩ kĩbaba tondu ngiuga nĩ lineage no tukiuga atĩrĩrĩ maybe she is the first in her lineage. Ona tondu angĩ tũtingĩenda gũkuithia Ngunjiri mũrigo wa kuga atĩrĩrĩ nĩwe wahe sister yakwa gĩbaba gĩtiheanagwo ũguo. So ũrĩa tũngiuga rĩ no tugire atĩrĩrĩ we kĩrĩa eka rĩ nĩ kũwasen condition ya my sister the condition when tondu yambĩte na depression yacoka yoka epilepsy yacoka yakavwo nĩ depression ĩngĩ. So we nĩguo tũngiuga agĩcoka akĩaga ũgĩ my sister arwara rĩ na amenya nĩ arwara rĩ we nĩ kweherera ehereire tondu akĩrwo na itũmi ciake wanyita nĩwe nona nĩ ta kweherera ehereire na ndĩmũririkania atĩrĩrĩ we hĩndĩ akorirwo mũrwaru niĩ nĩ ndamũtwarire thibitarĩ na nginya ũmũthĩ ũyũ yes nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ eraga arata ake he handũ ndamũnyitĩre agĩkorwo niĩ we nĩ arwarire ngĩmũnyitĩrĩra na ngĩtik through na ngĩtigĩrĩra nĩ arũgama rĩngĩ onake ndarĩ na kĩhoto kĩiganu gĩa gũtiganĩria sister yakwa rĩrĩa arwara acoke athiage online kũmũmũku na mũrimũ ũrĩa we aparticipate kũrehe. So that is foolishness. And that is stupidity and retrogressive. Ukorwo wi retrogressive na primitive na kwaga ũgĩ piũ ati no ukorwo wi cause ya thina wa mũndũ then ucoke uthie online ukamũmũk on the same thing, you know. So to me that one is very wrong. Na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ oto ngũmũrĩte hau kabere bara ĩno rĩ ndikũmĩtigĩria ndatĩra na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ otoguo ndakwĩra ĩnĩ move gũkorwo akĩmake na nĩ gũkorwo ngĩmake I will protect my sister with blood, sweat and anything possible. Tarĩu ũmũthĩ kĩroko rĩ gwitũ gũgĩkĩa rĩ kĩoro kĩa mami nĩ kĩahĩa kĩroko kĩahĩa we don't know ĩrĩa kĩahĩa no atumia itũra maigana ona hau nĩ mategia mami kũhoria gũgĩũka gũkĩa ndikwenda kũmĩ associate kana kũmĩnyitithania na ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ ndahũrĩra sub chief wa hakuhĩ na area gwitũ tondũ ndinanyita sub chief wa gwitũ no nĩ anjĩra ndikame take lightly toko maybe in a sign in a message iratũma so I don't want to go that route but agĩkorwo ũguo naguo kũrĩrĩ na investigations yari kana kuonania ũguo nĩguo kũrĩrĩ I would like to tell them the masterminds if that is a sign of cowardizing, intimidation na gwĩkĩra guoya I'm telling them I'm sorry for them because ona kũngĩtuĩka iguoya ciothe cibangwo haha raini
I promise you I'll be the very last person gũbanga raini ĩyo. Na tutiracoka na thutha. Tuguthi na mbere na bare no nginya haria we mwenyewe ndakora we mwenyewe niwe kuga haria guthirira. Ende thi na mbere. I'm very persistent. For those people who knows me, they know how persistent I can be. And they know the length I can go. Right? Bare no tukumirwa thina ndagika ya mwisho. Ngina riria gathi igathira. Ndaumire Facebook na TikTok ni undu wa gucamana ngina indo iria mapostaga kou. But this time round ni ndiracokire indo cio ciothe TikTok na Facebook nigetha ndigirire bare no ndamirwa ngina ndagika ya muthia. Urenda kuonania okay mwaki watu ndoka kwanyu ri hatima na kihumo ni mwagirire kumenya ringi toka ni kindu rigiga ikoro ni sina thitima kana ki okay ndakura thaicire investigations nicio ciambia cirathi na mbere na ni ndera mami aguthuke haria Kerutara police station police post andikithie OB nigetha investigations ithie na mbere na once investigations ciarikirira ri ni tukuhota kwerethera wega what was the cause. Maybe it could not even talk like kuraihu muno no ria turaria no ria turarire those are just afterthoughts. No ndakura in any way or in any case tukore ni related no guo tutigo cool down no gukorwo ni mundu kuhitukaga hihi no aikie tondu ki handu karugiri-ini kiro gia gicagi no gia gicagi ki handu karugiri-ini so no gukorwo ni mundu kuhitukaga hihi na filter ya thigara arikia ikia hau hena tu mathari tungi muda mwaki maybe twa muda maybe ndienda kuga uguo no investigation kiarika ri ni tukurikia kiria ndakwira ri ndakwira okorwo you are well planned or well orchestrated na maundu marathi na mbere thaici. I'm telling you it's not going to be business as usual. Yes. Oko ni guoya ni ndingigura ona mangihe bure na Ngunjiri ni ajui na ndimwiraga atiriri ogwa hete gitio ri gitio kiu akionania through my sister wanyita so atige kuga na kanwa ni ahete gitio tondu kone arahe gitio ri ni angihete sister yakwa gite na maundu mau na bara icio aramurumithia social media akirihaga bloggers ri ekitio gwihinda inene na ni tuina benefit na bara iyo kimuhuko kiritwa na kihworeva no urenda kumwira atiriri we got no problem in all that kiria twina bata nakio ni utuhe gitio and you give us a break tondu ino bara ndirakuhitha na ndakwira mundu njui no akwira how persistent I can be. Yes, if I decide to be persistent, I will be. Wow. Wiguano waku na kevaici uhana ate no mwana ni no muhurire thimu kana kuhurire ni ni ahurire maita ta 10 I think thimu haha jaigwa ndina bata wa kwaria nake tondu hindire ndamurire atigwe kama maundu mau na thondeke maundu ri na muthuri ri we wira wake ni gutuika mauthi. He's very mouthy. Onogirwa interview ya reka ri wano urigwo muikaranirio ucio ri agiko muthuri arario uu ri araria gukira mutumia ri nira send some signals ciake na no ndimwire atiriri muthuri wijaga na umenye wijaga na riu we handu ha gutengera gwikira nguo ri we ni ku dance arenda ku dance ejaga we arenda kuinira andu rwimbo eja na ndimwire ejaga thaici nenda tuthi na mbere na kumwaura tukumwiga atia ndukumuruta na ndiramwire njaga ethe nguo ekire atige kwambia kuina rwimbo toriu ni rwimbo arenda kwambia kuina atige ku dance njaga na ndimwire atiriri kumwira njaga ri ethe nguo ri ndakame bank ina bank agirirwe teka mwana best yako itagwa Paulo Chege angawo ndungi amwire what it means to bank in an offshore account amonethere ku bank in an offshore account ni kugate na advantage so advice ko damwire jagari taka don't let him not bank in the bank, let him take it to an offshore account. Paulo Chege wa ndungi ni kumwira uguo ni kugate offshore account ni na gate ndakita kumite ndigwiciria no anyiteke wetha mutaramu kiu no getha iro mutaramu tacege ni offshore account ni ndito okay ginanagia na riu ri hihi aciari kana rego na mamu wanyu go wakorwo kiga kwanyu ni kwa hea hihi o kuringana nao marauga atia
One, Gukinyaga handu aciari makabindu maingirire uhoro. One, ndenda kwamba kuiga mami haraihu muno na ndeto ici tondu nĩ tũcicirĩte for long na tukona the negative impact cia ndeto icio. Na ndeto ici irenda mũndũ mũmũ piu chuma ya zamani mũndũ kũhota gwĩtiria pressure ya social media, irumisha social media. My mom ndigwĩciria no hote na social media na mami rĩ we amahoyagĩra erĩ wanyita no rĩu rĩ ona ũngĩtũra ũkĩhoera andũ matarenda gwĩka atĩrĩ hena mũndũ wĩna motive ciake rĩ na nĩ atuĩte itua rĩake rĩ mahoya mau gũtirĩ kũndũ mangĩthiĩ wanyita. So mami ndarĩ na say ahorereirio hau tondũ maũndũ maya no mamwe ma marĩa mamũrwarĩtie tondũ ena some conditions twa mwĩrĩ onake na on medication na ithuĩ tũtikwenda handũ egwĩka atĩ ekũhutanio na ndeto icio. Okorwo hĩndĩ tukaria rĩ hihi nĩ agatuĩka involved social media tarĩ ho arata matarĩ ho na igũtirĩrire Ngunjiri ndamwĩra atĩrĩrĩ nĩ mũgeretie gũithio ũcobo ũndũ ũyũ nĩ family nĩ mageretie kwarĩrio na niĩ ndikwenda kũigĩrĩra family ya mwena wa Ngunjiri tondũ nĩ andũ nĩmahete gĩtĩo na ndingĩenda maigĩrĩre mwena witũ no kũngĩakinya nĩ gũkwario rĩ bara ici Ngunjiri ararehe social media rĩ hihi nĩ ikareheire mithia na igũrũ ndamwĩra atĩrĩrĩ mũthuri nĩ gũthurania maũndũ angĩkorwo arenda gũthura fame na gũthrive na social media na gũfabricate stories cia maheni nĩ ikagiria nginya hĩndĩ ĩyo rĩu aciari magĩtuĩka involved magĩũka gũikara thĩ nĩ ikagiria maũndũ maingĩ mũno tondũ no tũgaci reflect wanyita. Ũndũ ũcio ũngĩ maũndũ mau arapost social media no agarakĩrera ciana cigĩrĩirwo ihiga ararera ciana irakũ ciana icio nĩ igoka kuona maũndũ mau na igoka kũrigagwo atĩrĩrĩ I thought my dad was wise. Ona mami nĩ akĩrita tondũ akiuga njoki witũ ti mũgĩ rĩ nĩguo akĩraga arata ake rĩ kaĩ we mũgĩ ko tũrakĩona ũgĩ wake hihi angĩkorwo nĩ mũgĩ tondũ angĩkorwo nĩ mũgĩ rĩ nĩ agĩrĩirwo thaa ici nĩ agĩrĩirwo gũkorwo athuranĩtie ũrĩa arenda ũthiĩ social media ũrĩa tũngĩ solve na aciari no ũrĩa mangĩ solve we enyewe no anyita. No rĩu rĩ angĩkorwo atongorio nĩ greed ya kũgĩa fame I'm sorry for him, I'm very sorry for him. Yes tondũ niĩ this time round I'm not turning back na ndiko hesitate gwĩka everything that is humanly possible kuhakikisha ndanathinĩkania sister yakwa ũguo arenda. Twanaigua ng'ano twanerwo maũndũ maingĩ ona anera mũndũ na agoka agatwĩra endaga njoki akue nĩgetha atigwo na cia so gũtirĩ ũndũ tũtoĩ hakuna kitu atujui nĩ ũrĩa tũtarenda gũtinda tũkĩaria ithuĩ no tondũ nĩ aratũ push to the limit maũndũ maya mothe tũgũka tũmabange mothe na ti gũbanga no kuassemble the evidence tondũ nĩ maũndũ meho andũ nĩ gwĩtigĩra metigĩraga kwa na ndakwĩra iguoya cigĩtwo niĩ ndingĩtwo kĩguoya koguo tũkũmaria mothe cararũkũ nginya rĩrĩa we mwenyewe ekuga harĩa bara ĩno ndendatire niĩ ndigũtiga gũcokia every move I make ndakwĩra gũkorwo ndĩ hau tũkorwo akimake any move I'll be there right there. Niĩ no hote kũrĩha bloggers ta thaa ici ti rĩrĩa ndarĩ kahĩĩ kau areraga Mr. Hainez alipa hao bloggers no rĩu rĩ bloggers acio rĩ ngũgũrĩra njoki witũ ndawa na mami rĩ kana kũrĩha bloggers nĩguo koguo rĩ na noguo ndakwĩra atĩrĩrĩ mbeca icio ararĩha bloggers aririkane pucia nĩ atereirwo nĩ surgery ĩngĩ mbere na mbeca icio agĩrĩirwo gũcokanĩrĩria nĩgetha rĩrĩa ha mbeca agabatara gũcoka India rĩ agokere Kenyans atĩrĩrĩ irĩ na tũbeca tũtũ mũnyongerere no rĩu rĩ ũgoka moko matheri na nĩ blog ũrahembia hĩndĩ no mũndũ witũ ithe wa ciana atwara mwana India nĩ ndirikanaga nĩ kwarĩ na ka small party kahanĩkire harĩa kĩhũthĩra mwarĩ kuo mũthenya ũcio tũtiarĩ for one tondũ one tũtiarĩ invited nyina wa mwana rĩ must you be invited nĩgetha rĩngĩ mwana akiuma India rĩu nĩ gũcoka aracoka ndakwĩra atĩrĩrĩ all that period of time njoki ndakoretwo sober
ona hindi ndari sawa mwana akima ije ndari sawa ke ngwire nyi mbeca ciakwa iria ingirĩire na njoki na nĩkĩo ũrona ndĩmbita na Ngunjiri tondũ arathoga na niĩ nĩ ndĩraumia kĩmũhuko ya gũtwara mũndũ thibitarĩ Njoki ndakoretwo ecũmba na niĩ nĩnjogete nginya marũni nĩ ũndũ wa Njoki and I'm sorry to say so but that is the truth nĩgetha ngerie kũmũthondekithia haha pati ici irekĩrwo rĩ toho magĩtũkagĩra makauga nyina wa mwana mũrando na ndĩrakũrire andũ arĩa mekĩte nyamũ ĩyo rĩ na tondũ ũmwe wao nĩ erĩga gũka agakorwo nĩ mathĩna mangĩ ma mũthingithia mũno ngwĩciria nĩũramenya mũndũ ũcio nĩũramenya mũndũ ũcio nĩũramenya akoretwo ũngĩkenjera mũndũ irima ona irima rĩu no rĩo wĩkaga atĩa ũingĩraga akoretwo na mathĩna maingĩ mũno social media akiuma bare no agathiĩ nwengi akiuma no agathiĩ nwengi akiuma no agathiĩ nwengi warĩ thũ ya kĩhiko gĩkĩ tiwe warĩ thũ ya kĩhiko kĩu kĩrĩa ekire rĩ nĩ kũmemerekia amemerekirie na akiuga kamũgweto karĩ ka maheni so we nĩta gwĩkĩrekithia mũkonde no ndarĩ na ũi akiuga my sister nĩ kũrandaranda rĩ nĩamuonete nĩ mamĩkire ĩnĩ move ya kũmenya mũndũ ũcio areka atĩa na ngone mane ũguo Ngunjiri nĩendete ciana ciake rĩ endaga kũrera ciana itarĩ mamu wao tondũ korwo nĩ mwega ũguo akiugaga rĩ na Njoki witũ nĩ mũũru rĩ angĩkaga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ndimwendete no nĩ mamu wacia na tondũ ciana ciakwa ndikwenda igatuĩka emotionally stressed cikiũragia nyina ekũ angĩmĩkaga sure onokorwo Njoki ndamwendete na ndekũmwenda na ndaramwenda na tũtingĩenda agacokanwo aikare o handũ ena ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩgetha ciana ona ciauma gwake rĩ igathiĩ kwĩ nyina no tũrathiĩ wega na ngwĩciria nĩũĩ nĩ gũkinyaga handũ ũngĩaga kuonia rĩngĩ mũndũ wĩna wendi wa ũndũ ũcio rĩngĩ mũndũ ũcio no age gũtindanĩra we tukĩrĩkĩrĩria ũkiuga nĩkĩ gĩatũma rĩngĩ your sister take that long rĩngĩ gũka online na gwetha rĩu kuga atĩ nĩarenda ciana ciake rĩngĩ gwa kahinda kau ka mĩaka ĩyo yothe agĩte gũka rĩngĩ gabere nĩkĩ anoka no ndokĩte online anahũthĩra arata tondũ one ndakwĩra ona hĩndĩ ĩyo mwana athiaga India rĩ niĩ nĩ ndagiririe Njoki oke kamera-inĩ so all along niĩ nĩ ngoretwo ngĩgiria oke onea kamera-inĩ tondũ me I believe I'm a family man so I believe mũngĩaria na mũndũ na wĩre mũndũ rĩ nĩigua sometimes yes sometimes Ngunjiri nĩ athikagĩrĩria no sometimes nyendaga kuonania atĩrĩrĩ we nĩ mũjuaji nona so sister yakwa rĩ anageria na ndanamwĩra nginya ciana nĩwanyita no rĩu rĩ information na ĩrĩa false information iria mwafendirwo from the word go icio nĩcio ikoretwo igĩthrive na ikĩthiĩ na mbere nĩwona na haha mwana atwaragĩrwo India rĩ Njoki arĩ na chance ya kumĩra na tũkiuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtikwenda mbĩtĩka tondũ mwana nĩagĩa platform ya gũthiĩ India ambe athiĩ India nĩwona so ithuĩ tũngĩendire kumĩra maybe ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũngĩblamagwo nĩ gũka ku antagonize na gũsabotage process ya mwana gũthiĩ India nĩguo so tũtingĩendire mbica ta ĩyo na tondũ nĩtwendaga nĩtũĩ nĩho mendaga gũtũikia within that trap but niĩ ngĩmacanũka na ngĩmenya trap ĩyo tũtigũthiĩ nayo yes mwana kairĩtu gaka nĩ koĩ mamu wao nĩ koĩ mamu wao na though matirĩ na bond ĩyo nene na kusikia mamu wako nari I think things will be back to normal yes kũringana na inyuĩ kana kũringana na ũrĩa na harĩa ũhoro ũkinyĩte yes inyuĩ mũngĩenda atĩa inyuĩ mũrenda atĩa Twitter family one ithuĩ tũtingĩkenda kũigua macokanĩtwo that is one two tũtikwenda mbara cia online cia social media gũthiĩ kũrĩha bloggers that is vanity because at the end of the day I will be giving them feedbacks with the facts and truth nona so na kũrĩha bloggers nĩ wĩra wa wana na wĩra wa tũhũ niethe kaũndũ kangĩ constructive angĩka na mũtũrĩre wake other than kũrĩha bloggers 3 tũngĩenda kũgĩe na a well outlined
procedures cia mego cooperate herio ya igoti na ni turarora all possible ways kana ni possible tucoke igoti-ini if it is not possible tumenye kuria tukwambia but in the meantime no tuhote ku-initiate kaundu kega ta andu agima tuge atiriri wurikago ciana irio naguo nona uguo ni gutungienda undu ucio ungi njuge atiriri ti wendi witu wa guka social media ni gwikora turekora manyita so maundu maya mothe ri tondu no marioka mathire ri ni to matigutura forever mundu ukaga na ugathi magukinya handu na andu mende ona andu manoge ona andu thaici marorete kunoga nona no twende atiriri andu aya eri mamenye mena ciana mararera na ikuriro ria mwana ri environment ria riri niwe determinaga mwana ucio kiria agatuika wanyita so after maundu maya mothe maririkane mena ciana na ni irakura na maundu maya ni mako na meyuria atiriri tondu ithuĩ ta ithuĩ tũtiatigĩirwo kĩndũ baba itũ ndĩraugire akuire tene mũno I think 2002 nona no mami nĩatũhete gĩthomo kĩu nĩkĩo tũngiuga mami atũhe na wendo rĩu wa mũciari ndĩmere atiriri angĩkorwo maũndũ maya me social media nĩmo marenda gũgatigĩra ciana rĩ then that's a lineage of poverty and stupidity wanyita mamenye nĩkĩ marenda gũgatigĩra ciana oguo tu okorwo mĩtugo marenda ciana inherit mĩtugo ĩyo yao then I can see a certain problem in future ndikwenda gwatuĩka anko gũthumbũrwo nĩ ũndũ wa mĩtugo atĩ imwe njiguaga atĩ anga mũndũ nĩonirwo hana anga kĩkĩ ndingĩenda gũkaheo mĩtugo ta ĩyo ndingĩenda gũtuĩka anko wa gĩconoko nĩũĩ ndika nĩrona mũciari aconoretwo nĩ mwana nĩrona do you know the pain and the pinch you know tutingĩenda tũgakinya hau atĩ mĩtugo ĩno ĩrekwo nĩ aya online atĩ tũkamĩona in future ciana-inĩ ciao that's very wrong. Wow, rĩngĩ ndũmĩrĩri yaku ya mũico kũrĩ nyina wa ciana na ithe wa ciana. Yes. Ndũmĩrĩri yakwa ya mũico nĩ ndĩmere atĩrĩrĩ ndĩraugire ũrĩa ũgũthinĩkanio nĩ mbara ici cia social media rĩ ũrĩa ũgatigwo rĩ ndakahota gwethera ciana the other parent ndakahota kũmethera the other parent so they have to be very careful with everything they do and everything they deal with. Na ndĩmere atiriri ti wa mbere gũtigana na ti wa mũico koguo matigecirie thĩ nĩ kũrũgama nĩ ũndũ wao aca na specifically njaririe Ngunjiri ndĩmwĩre atiriri stop chest thumping wacha kiburi wacha uongo stop putting words in my sister's mouth tondu ame ndangĩhota kumĩra oke a dispute ũguo rauga wanyita na njoke ndĩmwĩre atiriri akanyange hii ni dunia akanyange pole pole so asifikiria akikanyanga kubwa kubwa atapasua dunia atavujika miguu akanyange pole pole na ndĩmwĩrĩre haha mbere ya kamera niĩ nĩ gĩtĩo ndĩmũhete tiguo yande oguo tu nĩ gĩtĩo ndĩmũhete tiguoya ndĩnaguo atuonia ũrĩa arenda mbara ĩno ĩthiĩ ũguo nĩguo ĩgũthiĩ na ĩgathira we either agĩa hakiri agimara kana ahota kuassemble mathĩna maya me mbere yake no athiĩ na gacĩra kau ga kũhurunjana ga kũhaka ndoro tũkũmwĩra akimwaga ugali tunamwaga kitoweo and that will be it to the very last. Niko ngenyitana hanini mwĩroreri witũ na ũyũ nĩ brother ya mũndũ gwĩtwo Naomi o tũrakorwo ũkiuga rũgano rwao
na in case ya rĩngĩ ũndũ wothe ngĩkorwo gĩthiĩ na mbere thutha wa haha nĩ ndĩramenya nĩ tũrĩmwethaga tũkũmwetha nginya rĩrĩa ndeto ici cigakĩhorera na tũmenye hihi kana mũndũ gwĩtwo Naomi nĩ gũkorwo akĩona kĩhoto gĩake ona kana ona ithe wa ciana nake nĩ gũkorwo agĩkĩona kĩhoto gĩake tondũ nĩ gũthiaga ũguo andũ manaikĩrania nĩ methanaga na makaria Ngai twakũhoya mwathani hĩndĩ ĩyo ndĩkanakinye mwathani nĩ ũĩ stress iria tũgereire nĩ ũĩ thimũ iria twanahũrĩrwo ona ũterĩtwo nĩ atĩ ũrerwo nĩ ũramenya nĩ atĩ ũrerwo mwathani ndagũthaitha o ũrĩa tũraga matu-inĩ hĩndĩ ĩyo ndĩkanakinye mũthenya ona ũmwe no ũcio nĩ ũndũ ũtangĩũka meciria-inĩ maitũ na kũngĩkinya nĩ hĩndĩ ta ĩyo niĩ ndiũĩ ngehitha tondũ ndingĩtĩkĩra gũgacoka drama-inĩ icio na marũgano mau ma njamba yes ndingĩtĩkĩra na Ngai ndakanareke kana kaũndũ kangĩ ũkwaria kana tũgĩkĩrie hau ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ o ta ũguo kũgĩrĩte ndĩ mũhũri wa biacara nĩwajĩte nĩ ũrarũgama MCA ndikwenda ũrĩa ndonire 2022 ndingĩenda itherũ ta rĩu ndingĩenda itherũ ta rĩu ũndũ ũrĩa ingĩra nĩ andũ nditeanĩirie kĩoneki no nĩ kĩambaga gwetererwo gĩakinyanĩra rĩ Ngai nĩ ũrehaga maũndũ wanyita so ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga thaa ici nĩ atĩrĩrĩ andũ magĩe na thayũ na andũ arĩa methĩka rĩ twaugire nĩ twendagia iria na twaragĩra customer harĩa arĩ nĩ ngũheana namba yakwa ya thimũ ũngĩtĩkĩria iria fresh pasteurized na twendagia wega na nĩtũmenyagĩrĩra customers aitũ as long as nĩ twatura a good rapport itũ nake na namba yakwa ya thimũ nĩ 0794 484 124 0794 84 no ahegesa 0794 484 124 ikurehe Peter 0794 484 124 na mũndũ ũngĩ ũkathĩka rĩ ũrenda gũtwara mpoa wake out rĩ ndĩ mũthuri mũrata wakwa ndoragĩra mũkawa harĩa thĩka arĩa wangorete you remember anonite handũ horu thank you mũno tũkorwo tũrĩ atano ũguo so mũndũ ũngĩkorwo narehe mpoa wake hau rĩ twĩna thamaki twĩna chipo twĩna ngũkũ I think we got the best we got the best chicken in Thika yes na services citũ nĩ njega mũndũ no oke nginya twĩna nginya pastry tondũ no matũrorete Valentine tũrenda gũtuga mũndũ wake na gĩkeki no kĩheane order ũrĩ mweri wa wendo nĩ gũtũrorete koguo no oke agerere na no ahũrĩre na namba ĩyo na nĩ tũkũmwamũkĩra njo kũmwe services iria ciagĩrĩire yes nĩ wakĩigua mwĩroreri witũ by the way tũraingĩra mweri wa wendo kũrĩa ngĩta ithuĩ ndĩ kũrĩa tũkwĩhitha ndĩ kana we wĩna mũndũ waku mũthenya wa Valentine no tũkorwo tũgĩcera hau wanjĩra hetagwo Frame Bites nĩ harĩa hakuhĩ na stage ya The Travelers wĩ matha ĩrĩa ya rũgongo ya tene rĩ ũkĩre garden wakĩra garden rĩ hau stage ya The Travelers mũkawa witũ wĩtagwo Frame Bites pastry Frame Bites and pastry Frame Bites restaurant and pastries yes mũndũ no ke wika ĩngĩkorwo ndũrĩ na mũndũ wa gũgũtwara Valentine yes no ũke wĩ wika nĩ tũgũkũhe services iria ũrabatara tũtirĩuga no nginya andũ moke marĩe kĩrĩa tondũ nĩwona ta sister yakwa ĩika rĩu na Ngunjiri ĩika rĩu tũtingĩmahingĩrĩria tondũ conditions nĩ ciũkaga situations ũgekora wĩ ika na tikwenda kwamũ ona wow tũkĩrĩkĩria hau mwĩroreri wakwa na ngwĩciria nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩethanaga na mwanake ũyũ kũngĩkinya harĩ ũndũ ũngĩ ũgũkorwo kwĩyumĩria gĩtiguo nĩ ũkwĩrĩra iroreri yakwa nĩ tũgwetha na nĩ ũrĩonekaga nĩgetha ũgakorwo ũgĩcokia ciũria cigũthiĩ na mbere by the way ona tiga nĩ ũndũ mataramenya ĩno interview tũngĩambĩkire tene biũ o maũndũ maya makĩambĩrĩria no nĩ ũndũ wa maũndũ mahana harĩa maũndũ matikĩagaga gũkũ nĩko Movies TV na niĩ njĩtagwo Mumbi Wachira mũthenya wa ũmũthĩ nyuma na rũgano rwa mwanya mũno na ndiũĩ we ũkũruoya atĩa nĩkĩo ngwĩraga ũrutĩkĩre comment yaku hau mwena wa comment section ũgĩtwĩre ũhoro ũyũ kana wendetwo ĩyo wakorwo ũkĩmĩigua na njĩra ĩhana atĩa mũciari wa mutumia kaingĩ rĩ nĩonagwo rĩngĩ nĩahanaga ta kũhinyĩrĩrio na no akorwo rĩngĩ kĩintimidĩtwo angĩaga support kuma kũrĩ andũ aingĩ koguo no nyende we ũtũtigĩre comment yaku
mwena wa comment section nigetha tukorwo tukimenya we rugano ruru urarugaya na njira utanarikia ri hau hatumia ri ni ngoretwo ndi mutongoria wa mbeu njithi for a very long time atona korwo na iritu. Now one thing I used to tell people, for me, I cannot sit in a room where women are being objectified, demeaned, and disrespected. Na no tuurie arume aria angi othe. Mundu ngigwa no ende mbara ri. Ni athiethe arume wenzake. Arwena. Wanyita tia kuhura atumia. Asha tia kwinikia mbara-ini atumia. Na ngora ona ngiuga atiriri ndikwenda riu sister yakwa arwe. Reke ndwe na mundu ume uri warimi. Yes. Wow. No tugukorwo tukimwetha ringi kungikorwo we niwe ukuruirira mwende wa nyina ni kuonania no tukumwetha ringi na ringi nginya tutigirire ni twamenya rugano hihi ruru rugakorwo rukioya mwerekero riku. Nie njitagwo Mumbi wa Shira na uku ni kwa Mumbis TV nginya kuria mwena wa TikTok, mwena wa Facebook, ona nginya naija guku mwena wa YouTube. Nginya hindi wengi, bye bye. Thank you.